Arutwo 108 nio maikitie ihoya ria kwamukira uteithio wa mbeca cia scholarship oro ũndũ ũmwe na ngombo cia HELB. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtirihwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa ELIMU BORA Working Group gĩkĩyumĩria kũmenereria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Eligible students face prolonged university and college placement delays due to a lack of clear instructions from Kenya Universities and Colleges Central Placement Services. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte aciari na arutwo matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ mũtaratara mwerũ wa Ugai wa KIGINA kĩa university. Makiuga kinyagia rĩu gũtirĩ riboti o yothe mamũkĩrĩte ĩkoniĩ mbeca iria arutwo mekwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. As of now, nobody can tell with certainty which number of students or what number of students have been categorized as vulnerable, needy or very needy, needy and less needy. So I think that is a huge challenge. University nyingĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra arutwo kiumia gĩũkĩte, no ona thengia ya mwerekera wa thirikari ĩkĩũria arũgamĩrĩri a university kwamũkĩra arutwo ona matarĩ na mbeca. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte aciari aingĩ matirĩ marahota gũcokanĩrĩria mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Previously, government-sponsored students would pay 16,000 shillings per annum for similar classes and get a loan of up to 60,000 shillings yearly. But now they have to part with an average of 650,000 shillings per annum, an equivalent of 162,500 per year, all without scholarships. Indeed, you've realized that on the basis of our calculation, that 7% is also not a small amount of money. Like the average courses for the medicine and the engineering that you are taking for all these campuses, you say that 7% is not less than 45,000. And that excludes your other needs like accommodation and other things. So, hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kuongererwo kwa ihinda rĩa arutwo gũikia ihoya rĩa kwamũkĩra ũteithio wa scholarship na HELB, thirikari kũrio yeherie marĩhi ma wĩyandĩkithia wa arutwo, oro ũndũ ũmwe na HELB kũrio ĩhingũre ceceni nini cia ihinda university-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ mareyandĩkithia kwamũkĩra ngombo. Encountered challenges with the registration fees, accommodation, catering, scholarship materials, and medical security during the reporting and registration phase. The lack of implementable guideline contributed to this situation. Gĩkundi gĩkĩ kĩendekithĩtie thirikari gũteyanĩria mũtaratara mwerũ wa Ugai wa KIGINA kĩa university nĩguo kũhe ihinda nyiti itemi kũiguithanĩria nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũkuruhania arutwo othe hatarĩ gũtigĩrĩra ona ũmwe. To return to the previous model for continuing and new students and eventually eliminate tuition fees. ELIMU BORA Working Group wants the government to ensure unhindered university and TVET entry for qualified students and then waive registration fees. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro.